Wagwitwo mwana wake Ngai agocwo ndungataga rungu rwa maguta ma Pastor Kariuki. It is the man I honor so much. Bwana ape sifa na ndi kuria branch ya Kiunyu na ari othe me kuria Kiunyu maratwirorera mwe karibu muno na Ngai amurathime turuta uyu wira wa Ngai twi hamwe na nitukurathimwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nisalimieni hivi. Amaretwa njitagwo Sara Bogua na zaidi ya yote mimi nimeokoka. Kristo ni Mwokozi maisha yangu. Nafurahia sana kuwa katika huo uwepo. Ngai wa muoda kimurathime. Ndungataga ndi rungu rwa Reverend Peter Kariuki na nasikianga kutii hiyo mafuta sana. Nimefurahi sababu ya kutembea katika hii madhabahu. Nimefurahi sana. Kuna kitu nimejishikia. Bwana Yesu bariki sana. Amen. Ndamo kwenye kanisa lenye kai. Kitako Yesu waidira na nikono kete Yesu Kristo ni mwana mwenye wako. Niye nikuhituka kuhituka. Niye nikuhituka kuhitukaga.Uma thibitari na haha. Ndaiguru kogu atejuke njethera nyinyi. Ndaigua kundu kurahunjio ndauga niye tondu ni nyendete muno kuigua kiugo kia Ngai. Ndauga ni ngukuhiriria na ndakiingira. Ndagiuka Ngai wa mwaro murathima. Amen. Karibu sana. Mwathani agocwo kanitha muriega ciana cia Ngai. Ni nani njitagwo nyina wa Boy kana Tabitha wa Ngari na ndi mukonoku Kristo ni Mwathani. Nyumite mwena wa Pipeline na ni ngoretwo ngiririria muno guciriki na inyue especially mahoya ma mweri na umuthi ningeneire Ngai ni undu wa kunginyithia maguru makwa gikaro giki na ndi murathime muno ona inyue Ngai wa moyo murathime. Mwathani agocwo. Wa mbere ni kunyiha rungu rwa Bishop John Githire nguonagira TV ni Theophilus Church, Theophilus TV na ni ngoragwo na niĩ ngĩririria ndi mujoini mahoya-inĩ maya. Mwathani arogocwo. Ndungataga na kanitha wa Githurai 44 rungu rwa maguta ma Reverend Rachel mamu ucio witu na ndaigua umuthi ni ngwambĩrĩrio na niĩ njũkage mahoya maya ngarathimanĩrio hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Ndũraga njĩraga Ngai muthenya ũrĩa ngona tu nĩ ndakinyithia mahoya kamwahoria maiki. Thank you Jesus. nĩ tondũ wa kũnginyithanĩria ha. Mwathani arogocwo. Nĩ rĩa mbere ndajoinire kanitha ũcio mĩeri 3 rĩu mĩthiru nĩguo ndajoinire kanitha ũcio na nĩ nyonete mũrĩ andũ a Ngai, andũ mendete Ngai na andũ anyitanĩri na andũ arĩa angĩ. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Amen, amen, amen. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na ma utugi muinukie kirathimo. Amen. Niki Pastor Lucy tarahoera ageni kawariganirwo ageni ni mahoyagirwo Pastor Lucy. Rugama iturathime ageni aitu. Bwana asifiwe sana. O haria mundu imite o kuria mundu imite muigue murathimikite ni Mwathani. Tuiga ageni aitu ni arathime na twamahitha thakame-inĩ theru ya Gaturume. Gikeno kiria mari nakio ndukareke kihurunjwo ni Saitani, kiria makua ndukareke maiywo na ni wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. O kuria mundu imite athia geithanie ucio umite Githurai 44 thiugeithie our mom no mwire no tumwendete ucio ngiageithie pastor wake mwire no tumwendete o haria umite muthie mwire ahunjia anyu ni tumende kamutimendete ni tumendete na mwire mamu atige guikara gathanji muno ke kanitha yaikarire gathanji muno na inacokire hau gathanji riwe hau gathanji mamu itwe kuria gathanji na ni wega mundu ego wake kana tigwa andu a Ngai ni wega kumenya kuria muciari witu ari tondu ndaingi matiui aikara gathanji kuria mujeme. Bwana asifiwe sana. No wabici tukire nacio haha membure na Ngai ninga na Ngai ni Ngai riu nake muthi akirangire indo na guku itikae gucinwo. Ambararia moko maku na iguru uge Jehova arokurathima.
na akumenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Hũgũkĩra mũndũ ũcio mwĩre, mũrata wa Ngai, Jehova arokũrathima. Tathiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre, wĩ mũhoro. Tugaga nĩ ngeithi cia kĩ? Ngeithi cia nabii. Wĩ mũhoro mũndũ wa Ngai. Wĩ mũhoro mũndũ wa Ngai. Wĩ mũhoro mũrata wa Ngai. Wĩ na thayũ. Niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndakũrehera kĩrathimo. Jehova arokũrathima. Tathiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre, ũhana atĩa? Ũhana atĩa? Ta mũrie, wĩna thayũ? Wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Gũkũ twaragia gĩkeno. Na niĩ ndoka ndĩna thayũ. Ndoka nguĩte thayũ. Ndoka ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Na nĩ ngũkwĩra ũrĩa njĩtagwo. Nowe ũnjĩre ũrĩa wĩtagwo. Niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai. We wĩtagwo atĩa? Akwĩra atĩa? Ũguo ithuothe tũrĩ arata. Kĩmwĩre Jehova arokũrathima. Tarekei ndĩmwĩre, ithuĩ twĩ haha tũthiaga Amerika na ithaa rĩrĩ, tũthiaga UK na ithaa rĩrĩ. Nĩ mwĩharĩirie tũmbũke? Tũthiaga Qatar na ithaa rĩrĩ, tũthiaga Spain na ithaa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Saudia tũthiaga na ithaa rĩrĩ. Jeremani tũthiaga na tũgaki. Tageithio ũcio mũjeremani wĩ hau nawe ũmwĩre, mũrata wa Ngai, we wĩ online member, nĩ tũmwendete, twĩtagwo arata Ngai, na nĩ tũmũnyitagĩrĩra kĩhumo-inĩ kĩanyu, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na nĩkĩo tũramwĩra atĩrĩrĩ, o ũguo mũtũnyitagĩrĩra, amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Jehova aromũrathima. Ugai andũ a online, arĩa mũrĩ TV-inĩ ya mũrata wa Ngai, arĩa mũrĩ Theophilus TV, ona arĩa mũrĩ channel-inĩ ya YouTube na Facebook, inyuothe mũrĩ arata Ngai na nĩ tũmwendete. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tukierekeria kĩrathimo na kũrĩ inyuĩ. Jehova aromũrathima. Twamwĩra atĩrĩrĩ, korwo twĩ off, ũguo ndũgoke atĩ tondũ nĩ ũkuoneka TV-inĩ ũkatondũ nĩ ũrarũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri, tondũ andũ aingĩ mateng'eraga nĩgetha moneke. Kwanja ta Irũngũ Junior akinyaga te. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũrahoya off, no mahoya marĩa mothe tũkũhoya matikũrĩra thĩ, nĩ megwĩkwo recording, tondũ andũ akuoya video. Aya, kĩmwana gĩkĩ nĩ ndĩkĩte kando ũguo, ũcio nĩwe nding'ũri wa gĩthirĩ. Tiga ona tũrĩ mwĩtaga matenjwo, tiga no kwenjwo atenjagwo, ndarĩ thĩna kĩ? Ndarĩ thĩna ũngĩ. Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩrĩ ndamũheire aciarwo day one, ngĩmwĩra ũrĩtagwo Seng,
neyo niyo kambuni ĩrĩa ndakwĩhokera. Ewa mũthenya ũrĩkũ ũcio ngĩmwĩra ũrĩtagwo Simon Nding'ũri, Simon Edward Nding'ũri, rĩtwa rĩu ndamũheire ewa thikũ ĩmwe, ona ndathiĩ kũmuona thibitarĩ na nyina tondũ nake arĩ o mũkuhĩ, rĩu ndionire nyina, ndonire mwana, ngĩrathima mwana, Mwathani arogocwo, na ngĩmwĩra ũrĩtagwo Seng Simon Edward Nding'ũri Gĩthire, na ngĩmwĩrĩra hau matũ-inĩ, ĩno nĩyo kambuni ĩrĩa ĩgagũtongia, neno nĩyo kambuni ewa thikũ ĩno, na ndarĩ ariganĩrwo nĩ aiguire. Mwathani arogocwo, na nĩkĩ mwana nyendete tondũ nĩ kĩega. Haleluya. Na matitiganĩte na John na matukũ maingĩ, matiganĩte na mĩeri 3. Ĩno mũkũrũ nĩ ũyũ mũkũrũ, atigĩte John na mĩeri 3. John nĩ gũtunguhe mũtungu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũrathimĩre njiarwa citũ na ciĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ũguo wamuona ũkamenya nĩwe ithe wao, nĩwe ithe wao wa Gĩthire. Ugai na hinya, ũyũ nĩwe ithe wa Gĩthire. John nĩ mũthoniwa. Eni kana mũrenda atĩa? Ũguo nĩguo John nĩ mũthoniwa na ndangĩtuĩka ithe wao, nĩ bathaini, nake ũyũ nĩwe ithe. Bwana asifiwe sana. Ona njuĩrĩ ũguo nĩguo ndareraga njuĩrĩ ndĩ mwanake, no ndĩramũria nawe no ũrĩtiga, ithuĩ twacinaga na ikombe. Ndingĩmũkania na kũrera rasta, niĩ ndiohaga ciana. Waigua kũrera rasta rera, waigua no ihinda rĩa kwenjwo rĩgĩkinya ndũkamenya, tondũ wagirio he ndagĩka-inĩ no akohe guka mũkũrũ, na hakĩrĩ bata wa kũgiria mwana hũre mbira. We nĩ wagiririe waku, we nĩ wagiririo. Ndĩrenda tũhoere mũgate na cai, tondũ gũkũ mũthuri wa gũkũ nĩwe hoyagĩra irio, tondũ nĩwe ũgũrĩ. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cai ũrĩa ũkũnyuo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũgate ũrĩa ũkũrĩo, ndaria kĩrathimo irio ici tũgĩcirĩa ndacitua mwĩrĩ na thakame ya Gatũrũme, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke ciagĩrĩre athuri aya, ciagĩrĩre atumia aya, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wega waku reke ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. Na ndũgathiĩ ũkĩũragia ciũria mami wa Nding'ũri gĩkũ, waiganĩra ũguo ũrona mwana na nyina no wĩ bata. Nĩ mũraigua ũrĩa mũthĩa aroiga? Wĩ ũtigane na atumi ũrore cia na mũinũke, no mũtikainũke mũtanyuĩte gacai. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ
rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru magathũkia maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no